nirwo ni wira wanyu ona wendo ria muonanirie ni undu wake we mwene mugitungatira akristiano aria angioroto ria murathie na mbere na gwika uguo niguo mwathani ekaga na akaririkana andu ake. Muthenya wa ira turarora maundu matiganite ni turahotire kurora horo wigie ihiko na ndiramukira response nene muno makiria na hitaringi andu ingi ni makoretwo makihinyiririka mwena ucio no taringi magakira uguo kana mundu agakiririria twate kumenya arie nao ona kaneki atia na ni ukuririkana uhoro ginya wa Vashiti hindi ria akinyire na akiona ati uthamaki ni wake uguo na ginyagia hindi ria gitwirirwo ni muthamaki tondu ni amenyerete gutuika queen kana tori ukoraga ati atumia amwe ni marugeirwo ni marire ni makinyire ona kana hitaringi marona tari oro muhaka ati mutumia kana muthuri wakwa akoragi gwikira maundu mothe kana ona athuri aria magiaga atumia ega mutumia agakorwo ni arerutaniria na maundu mothe no taringi muthuri ndarona na ihinda ria Ngai ria kinya akamenya o mutumia kana o muthuri ndekurirwo nguru ringi. Muthenya ira ndirathikagiriria pastor T Mwangi na ndimwendete muno tondu ni youth pastor na twanaikara nake ginya hindi ira twathomaga uhoro igi mass communication and media studies na rugo ni atukire ndungata ya Ngai na araragie kauga atiriri ati ni kuri andu mahikaga because of love and others marry for convenience kana mahikanirie ni tondu wa obligation kogo matiahikanirie ati tondu mundu ucio ni endaga kuhikania no ni haria ukoraga ati miaka ni yakinya mundu akambiriria kwirwo atiriri hewe mwega riu ri ni ukinyirie miaka ya kuhikania na riu ugo tondu miaka ni ikinyire wambirie gwetha kairitu kiki kana kwambiria kwirwo ati ni ukinyirie miaka kogo mundu uyu hitaringi ginya agetha muiritu kana agetha mwanake urio kumuhikia ndahikaga ihinda riu tondu we ni ekwendaga ahikaga ni tondu aciari ni mamutindikire ni kuri matata ni ndirakwirie kiumia kihituku ni kuri andu mahana gatari maravangira mundu muturire na riu kogo hitaringi ni undu wa kumutindika muno makimwiraga ugakihika ri ugakihikania ri mundu uyu akahikania tondu ni aregwo ni obligation ati ndakinya miaka 30 vaidi gakirie miaka 40 tahikite ndiramenya andu marutire kuthio rino tondu ni ndanaikara ngona ginya atumia maikarite matekuhika kihiko-ini ugakoraga mundu aheo mututhuri na miaka ginya ta 50 ungi ginya aheo mutumia ena ginya miaka ta 60 na Ngai agatigwa ri Ngai na njira nguhiri andu ahitaringi matahikanagia ni undu wa wendo magakinya handu kana ginya aria mahikania ni undu wa wendo umwe hitaringi akahota akaremwo ni ku reciprocate kana kwamukira wendo uyu na kuonania na njira iria yagirire uguo niguo rugano rwa Vashiti rwahanaga agikinya na agiciria hitaringi gwikirwo maundu mothe mari oro kawaida ni muthamaki ningwenda hitaringi tweherere uhoro ta ucio tuthie hari uhoro ta wa mundu gwitwo Esau hindi ria hitaringi akinyirie uguo na mundu gwitwo Isaac akiaga kumwamukira na njira iria yagirire ucio kwiririkane thiini wa mbare ya Abraham ni kwari na kirumi kimwe ni ati first born hitaringi matiakinyagira kirathimo kiao kana ni makanagwo na njira iria itagirire ugicothireria Abraham agiciara mundu gwitwo Ishmaeli niwe wari first born kana mbegu ya mbere ya mundu gwitwo Abraham no ndaikarire gukorwo akigaya kirathimo ni tondu ni kuingatirwo hindi iria Sara ambiririe kuigwa kinyururi kana kimathara uguo ni tondu ni ambiririe kuona Hagari ni arathimwo kana arito hakumukira no rona ke Hagari ari na mahitia make tondu aonire rutakinya agiuka akiambiriria guthara mutumia mukuru no ria ni njoi gi ugikuyu njiguaga tukirwo ni ati mutumia mukuru hindi ciothe na kana atumia yange akeri ya gatatu moka mabatarite gukana matie mutumia wa mbere riu Hagari okiria gikinya na akiambiriria kuona Sara ti mundu mahitia make makiambiriria hau ni undu hitaringi wa mwito wa Hagari ugikos ginya mundu gwitwo Ishmaeli ni tondu hindi ria Sara ambiririe kuigwa riu uyu competition ni ingihana riu to uguo ni ambiririe kuona taitari mundu na ndararirikana ni nderire Abraham mukore makomanie na nigetha magie mwana koguo hindi ria Ishmaeli aigatirwo agithie no Ngai tondu ti mwagi wa kihoto ndariganirwo ni mundu gwitwo Ishmaeli tondu ni amenyaga ti mahitia ma mwana uyu mubango uyu ni mubango wa Sara ndurari mubango wa kwenda gwakwa mubango wakwa wari hari kwenda kwa Abraham nigetha agie Isaac covenant yari hari Isaac so nikio twitaga Isaac the covenant son aboy wa muturi tugetherero haya ugishokororenie line zino mundu gwitwa Isaac na kiegeuka kirathimo na mundu gwitwo akirathimo na mundu gwitwo Jacob na mundu gwitwo Esau being the first born na kenda kinyirire birthright yake kana ndakinyirire gukorwo hitaringi ne ikari na njira njega tore first borns mafatarite guikara no na Ngai tondu timuri ya ngoro tondu kiugo giki nikio turagayana mwathani ndagire gukinya handu aririkanie Esau wenwe wa mbere ona gutukani ukaririkana last week ni turathomire kiugo tukiona ati atumia re mundu gwitwo Esau ahikirie Judith no cionge ndiririkana ritwa ni mukuririkana hari thiini wa Genesis 26 mokire magitwika ruo kuri mundu gwitwo Isaac na Rebecca na koguo ni kuonania ati kirathimo kia Abraham kia first borns gitiari ho gitiakinyanire first born wake no muhaka kana first born thiini wa line zino ginyo ngiroro horo igi mundu gwitwo Rubeni uikuruke gorore ginyo horo wa Benjamin uikuruke gorore ginyo horo first born thiini wa gikaro giki ni makoragwo na andu mari na kuhinyiririka muno
mundu gitwe zao cigana ni cigana na nigukuririkana tondu ni nyonete ni nogete ni tondu wa kwagithio birthright yaku na riu tondu ni ugorete nigukwambiriria gukurathima na mundu gitwe zao akirathimo ria keri nigetha umenye Ngai ti muri anguru gugithio go lineage ino gikinya nginyagia kuri Jakubu na akigia Lea na Rachel Lea ni ware wa mbere mundu gitwo kuri Jakubu ahikanagia endaga mundu gitwo Rachel no were ndahikanirie na ahikirie Lea not out of love but out of convenience and out of obligation nikwirwo we urenda mutumia nowe wakwa Lea niwe wa mbere niwe kwamba kuwe kugwo mundu gitoja kuvuda hikagia Lea tondu ni amwendete amuhikagia out of obligation na out of conviction niyo yakwirwo ri uyu niwe kwambirira yani na njira nguyo kirora laini ziori koroga yari muri angorori agerekereirie Lea ugi atiriri tondu ni urameno tondu emotioni tondu ni urameno tondu hitari gwetu wa mbere na ni nguthi uguo asha na ke Ngai amenyire nigetha andu amamenye ndi Ngai na ndire muri anguru ambire kuhinga nda ya mundu gwitwo Rachel nigetha nginya Lea agie mwana na ari nginya akionekana ni ekwendo agiciria ni ekwendo mundu macio matiahanikire uguo no Ngai tondu ti muri anguru ni aririkanire Lea rucine ni kuri andu ndirariria mahana Lea probably nginya muthuri waku gukuhikia ndakuhikiria kiendaga ni gusukumwo ni aciari maybe tari nginya nenda wageire tene akiona riu tondu ndiri no ndungi na ni ngucamba itura na ni ngutwaro kwa headman reke tu nguhikie andu aya hitari nginya ciana icio kaikara ukireraga na ruo no ni kuri Ngai wa Esau tondu Esau ndarigirie mutheni ni kuri Ngai wa Jakubu tondu nake Jakubu ndarigirie na Lea ature na ruo ruria tendaga apana Ngai ni acokirie kimuririkana akimuhe Rachel ni kuri Ngai wa Ishmael ucio tarekire Ishmael akwire werũ-ini ni ciana cigana rucini Dr. Divisio ni ciana cigana Aleki wa Jamii Pishori Rice ni ciana cigana rucini wale Mukurino ni ciana cigana andu aria murathikiriria rucini mahana Ishmaeli ati ni kuga atiriri watarege hitari gyo giciarwo ri iyo tio yari covenant ni kuga ati Ngai ndakuririkanire agikorwo tiguo ri nie ne joe ni dio no rangweta na kanyama rucini handu ha eterere arekendekie kwari horo ige Ngai ti muri anguru turekererie haha ati agikorwo hitari Ngai akire muri anguru ri ni ukoraga ciana nyingi cia kuhikwo nacio muthidi ukire getuma Ngai areke twariririe horo wigie a god of Ngai yani utagite kihoto the just God God of justice na mweno wa family ni ukoraga hitari gimeshie meigi ni kuvangite ginya kwari horo wigie makanitha na pastors aria maturaga makanitha muthenya ucio ni tugatwarithia rucio tondu muthi ndaigua Ngai egemera mwena wa families na ndihota kumugarura tukaga rucini tukera mwathani niwe kiambiriria gitagati na kirikiro roho waku tutongorie maundu mothe tukenia na kuri mwathani na koguo nginya muthi agikorwo ithu tugubangite mutaratara ona kiroho na asha ariria family acio nio maraguthikiriria na marabatara ni ndikiriu sisi ni vessels wa Mungu riu gukirio guo ciana cia kuhikwo nacio ukoraga hitari nginya athuri matoi kuhandu ciana iria tondu ni ciahika na mutumia uyu no ni ufatarite kuririkana rojoke harehe mugikuyu ati enda ng'ombe yendaga nginya kamukwa kayo na ukoraga hitari mwana ngithie kuria tondu ni ahikwo nake ahane ta thutukanio mwana uyu ambiririe nginya haria agakuria tondu ni uramenya oro matata ndirakwira ni mokaga kwira mwana ina ni uramenya ndore wa guku ina ni uramenya baba wanyu ni ndamui ina uramenya nginya mamu wao nyo gicogotho hana ni ndamui riu nginya ukoraga ciana ti mami wao amwira baba uyu ti wanyu akoragwo akirwo ni andu itura na njira nguhi andu amarike kumwira ri mwana kambiririe kumenya haya nikio baba ndesaga nikio baba nginya ndimwitagia karamu kambiririe kugurira aya ngia katigana nani no gicũthĩrĩria macũngĩrĩrio ma ciana ici cihikagwo nacio ici cihanaga hitari gicirategwo tondu ti cia thakame ya guku Ngai ti muri anguru arekaga ciana icio cithereme individually ciana ici cihanaga tari cio matonio ciana ici cihanaga tari cio hitari gicikirirwo muno ciendetwo ugakoraga ciana ici ciaingira njohine aikorwo ni wira andikwo ndarakindiria akorwo hitari ngi ni muturire wake waikara guhagaigo ni tondu Ngai ti muri anguru akorwo hitari ngi ni kaire tukahikwo na kobaba wako uri gakamena nginya ni njiguite kesi cia ciana cinjagwo kia hinya ni stepfather zao na maundu maria mangi mathiaga na mbere ni tondu Ngai ti muri anguru ni arekaga ciana ici cia guhikwo nacio cithereme ni tondu riri hihi muthuri o wa gukwonio ati ni Ngai atiriri taririkana ati ugitesa mwana ukorwo mwana o ni athie ururi ungituraga wiraga nyina githithie kwiraga ni thakame yakwa niwe theremaga no riu nake Ngai amikaga sure kana gaka kana twana twa kuhikwo natuo tutheremaga gukira ciana ici cia mucio ndimenyaga niki gituma Ngai agarurani uguo taringi ni kuonaga atiriri ingihakurathima mwana o ni egwicokia ni egutura na roho wa rejection kana hitaringi ni eguikara na njira iria tagiriire Ngai
yakwa mwambararia muno gukira yangi ningwenda ucũthĩrĩrie mundu wothe wanatuĩka munene handu agathie agatuo manager agatuĩka supervisor kana taringi nginya agakoragwo ati family yao Ngai niwe aiguĩrĩire thaka mũrathima na indo ũngĩrora ciana ici taringi nĩ ciagerire gũteceka kwĩho kana nĩ magerire kĩnyũrũranio kĩho kana matharau meho no nake Ngai ũyũ ũtagĩte kĩhoto na nĩ aririkanaga maũndũ marĩa mekagĩrwo thĩ na mekagĩrwo igũrũ akaririkana kũrĩha. He is a rewarding God. Akamenya nĩ ngũkũrathima nĩ ngũkũririkana. Ũngĩrorire mũndũ ũgwĩtwo Joseph baba wa Jesu nĩ ndakũheire story haha ngĩkwĩra Juthubu nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ na Jusufu ndĩraria ũhoro wa Jusufu ũyũ wahikĩtie Maria mbere na ũngĩka study yaku nĩ magĩte ciana ingĩ ithatũ nĩ harĩ na mwanake mũnene na nĩ harĩ na kamwana kangĩ ke hau ũguo gatagatĩ-inĩ na kairĩtu kanini na nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Jusufu auhire mũndũ ũgwĩtwo Maria rĩ nĩ tondũ mũtumia ũyũ wa mbere wa Joseph the carpenter gũtuĩkaga nĩ gũkua kuĩte rĩ oka haha nĩ ũkũririkana kamwana gaka gakũrũ kambagĩrĩrie kuona ihita rĩngĩ rĩ tondũ Mariamu nĩ kanini na nĩ gathaka no okorwo hita rĩngĩ baba agĩciria kahikanĩrie kana akĩndehere kairĩtu na nginya kanda ĩno kĩambĩrĩria gũcogotha Mariamu ni rĩu Joseph akĩobserve ũguo akĩrora thikũ igĩrĩ ithatũ agĩthiĩ akĩra kanda ĩno yake kana first born ĩno yake kĩmũra by the way niĩ ndikwenda mũkanyanga ũcio kairĩtu gakorwo na ndehete haha nĩ mami wanyu na nĩ kairĩtu gakwa tiwe ndĩragĩragĩra mũtumia kĩkĩ 1 2 3 na gũgĩthiĩ ũrĩa rũgano rwathire na roho mũtheru agĩũka akĩingĩrĩra ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Joseph arathimirwo nĩ tondũ wa kũiyũkia Jesu atĩ mwana ũyũ nĩ wa roho mũtheru nĩ aramenya Maria ti gũtharia tharia no ũngĩrora lineage ya Joseph nginya ciana ici cia mbere ciarĩ ithatũ nĩ ciarathimirwo na njĩra nene mũno ũngĩrora Joseph onakorwo tũtimũiguaga rĩngĩ tũmũiguaga oro haha marathiĩ kũgĩra mwana kanitha-inĩ handũ haha tũrerwo nĩ arutaga wĩra wa mbaũ handũ haha tũrerwo maũndũ marĩa ekaga no nĩ acokire lineage yake kĩrathimo mũno nĩ tondũ nĩ aiyũkirie maguta ma Mwathani nĩ irathimo cigana hita rĩngĩ twĩyagithagia nĩ tondũ wa kũriganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ũkandĩka mũirĩtu wa wĩra ũkamũteca Ngai akamwambararia kana akambararia ciana ciake nĩ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ũkandĩka hita rĩngĩ andũ a wĩra ũkamateca Ngai agathiĩ akamambararia tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ ũgathiĩ handũ ta rĩngĩ ũgekania mũnene waku matharau tondũ rũga rĩu mabosi matindaga magĩtwĩra atĩa we ũgatuĩka bosi ũgatharaũrwo maita merĩ kana matatũ mũrĩa watharũrĩte wa mbere nĩ amu Ngai ti mwagi wa kĩhoto niĩ rũcinĩ rũrũ ndingĩmenya kũrĩa kĩhoto gĩaku kĩagithĩtio no korwo ndĩraria na ciana cikĩtwo nacio na nĩ mwamenyire ma na mũtũrĩte mũtecetwo Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ akamwambararia na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akamwambararia mũtikanatece maithe macio ũrĩa mamũtecete mũngĩkambararia mũtikanatece step mothers acio ũrĩa mamũtecete akorwo watigirwo na guardian waku tata wanyu kana mama wanyu na tarĩngĩ wenda kũiyũkagia ũrĩa ngũbatarĩte kũiyũkanio ndũkanamũriganĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ ya Ngai tiyo ya mũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũtagĩte kĩhoto nĩ kũrĩ Ngai ũtagĩte kũrĩhanĩria nĩ kũrĩ hita rĩngĩ ngurubu ndĩrarĩria andũ mahana Ishmael mũndũ hita rĩngĩ harĩa athire agĩikara ũguo akĩona atĩrĩrĩ nĩ ndatiganĩrio nĩ ndatĩanĩrio no Ngai ndagĩte kĩhoto nĩ Ngai ũrĩhanagĩria na nĩ Ngai ũririkanaga andũ ake rũcinĩ rũrũ harĩa wagĩire kĩhoto ririkania Ngai Hebrews 6:10 atĩ Ngai we nĩ amu ndwagĩte kĩhoto na ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ na nĩ ũkũndirikana na maũndũ marĩa mothe ndaneka ngĩtungata na rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ maku amen.